One nĩ ũndũ wa mbia na kwĩyenda na kũmenya atĩrĩrĩ, hi haha rĩ, nĩ ndathira. So tũrenda still ithe itũ tũrauga atongoria, okorwo biũ nĩ wĩ nama nama wĩ mũtongoria, ũkorwo wagĩte chance ya kũrũgama, thiĩ thaa ici kũrĩ andũ kũrĩa ũrarũgama. No ingĩre kĩama kĩrĩa andũ marauga. Aina ingĩra kĩama kĩrĩa andũ marauga marakĩenda. Twarĩ kuo na DP tũgĩũka ũguo, ingĩra kĩama kĩrĩa andũ marauga. Tereke Simon, nĩ ũranjigua? Simon director witũ. Ĩĩ. Ndĩrenda andware karatathi ka mbere ka ngathĩti ya People Daily wone. Sometimes nĩ tũrakinya handũ tũkarigwo nginya kana tũgwĩtĩkia these politicians kana tũtikũmetĩkia, tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, makoragwo nĩ thiomo matũhenagia mũthenya, ũtukũ rĩ marĩaga na makanyua me hamwe. Tarora, tarora, ta njĩkĩrĩra nyamũ ĩyo. Don't be fooled, ndũkakĩgio nĩ ateti, nĩ politicians, atĩ nĩ thiomo, pals behind the scenes. Comment about that. Rĩu rĩ, nguga atĩrĩrĩ, nona ũguo ngathĩti ĩrauga atĩ ateti mahũranaga, magacoka magacemania, magathondeka deal. Rĩu rĩ, ngũkwĩra ũndũ ũmwe, korwo nyamũ ĩyo nĩ ya maarĩ, korwo nyamũ yothe nĩ ya maarĩ, Gachagua ndangĩingatirwo, tondũ nĩ agĩtuĩka mũnene, nĩ gwethwo angĩethirwo erwo ndĩ mũndũ wa Ngai, ĩhĩ, nĩ tũhenie andũ arĩa nĩguo. No rĩrĩ, tondũ wa mũndũ kĩũmbe wendaga we mwene kwĩgwatĩra rĩ, kwĩgwatĩra, ndirenda mũndũ anjũria ciũria, nĩguo nĩkĩo nĩgathingatirwo. Na njoke njuge ũndũ ũmwe haha, the time has come. Maina, niĩ ndĩrakena mũno tondũ ũndũ ũrĩa ũrahapenire ũrokire tene. Ngai arahũra arauga onanie ngoro ya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ahana thĩiniĩ, ĩĩ, maũndũ mothe, appetite ya maũndũ, kũgutauta indo ci ũguo irũguo, onanie tene nĩguo athomwo tene. Na ekire atĩa nake ngoro yake? Ngai akĩmĩkicua nĩ ingata Gachagua nĩguo na inyuĩ mũcoke kũrĩa ĩ, nĩguo na inyuĩ mũcoke kũrĩa ĩ, mwĩbange kĩrĩria, nĩguo mũcoke kũrĩa mwĩbange, tondũ wa rĩrĩ No tũkĩbangaga tũraigua na nĩ wega ndagĩtarĩ, ndũĩ kaba kwaria. Ĩ, kaba na kwaria. Tũkaruta mũigua na mahira. Nĩguo. Tũrakĩigua behind the scene atĩ Gachagua no akorwo akĩruta wĩra na thirikari. Rĩu reke ngiru ngĩkwĩre, nĩ tũreka ũguo DCP, nĩ tũra nĩ tũra nĩ tũra na ũnyite wega mũno, na nĩ ũndũ ũcio nĩ njarĩte kuma Hawaii, nĩ tũrageria mũno kwaga kũingĩrĩra ndoro-inĩ. Ũngĩona gĩtoro haha ũguo rĩ, mũndũ arathaka na ndoro rĩ, onawe ũkĩwaingĩrĩra ndoro-inĩ rĩ, mwĩroreri ndekũmenya atĩrĩrĩ, nũ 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 mũgĩ hau. Nũ mwene ndoro na nũ ũingĩrire ndoro. Ũthikĩrĩrie wega, ndaria Gĩkũyũ kĩega Nũ nĩguo andũ mwene manyite. ndoro. Arĩa matwĩrorera harĩa heragwo, ũngĩthiĩ tu ũkore kĩrĩa ngũrwe ũguo, nawe ũthiĩ hau thĩiniĩ rĩ, mũhĩtũki ndekũmenya nũ ũingĩrire ha. Nĩ tũragereria mũno, nĩ tũrakorwo twĩ very careful. Gĩtokoyanio gĩkĩ kĩroka gĩa kũthigithania kĩrĩma rĩ, na ndũngĩmenya nũ mũrarũa nake, kũrĩa atũmĩtwo nũ rĩ, na ithuĩ twaingĩrire rĩ, nĩ twahanana. Let me clarify. Nona thaa ciothe ũkaigua mĩaho, atongoria maragũthana enyewe kwa enyewe kĩrĩma, kwĩna andũ marahũra rũhĩ, hwainĩ maikarĩte handũ thingira-inĩ handũ, makongerera cai na magetia mbembe cia kwĩhia. Magetia mbembe tu nĩ gũkena. Ha! Reke matwangane. Marumanĩtie. Marumanĩtie. Ũcio nĩ wa mbere. Twambe tũmenye, hĩndĩ yothe ũroya mũguĩ ũgaikĩria your brother, ũgaikĩria your brother, anokorwo nĩwe kana kĩ kana kĩ, hena thĩna. Na ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na time ya kwanja kũ discuss andũ, nĩguo tondũ mũndũ angĩthiĩ a discuss rĩ, na hihi erĩtwo wenyita 500 ĩ, thiĩ ũkoroge arĩa manjie kwaria ĩ, gĩthigithane mĩeri ĩngĩ 3. We don't have that time. Koguo andũ othe mararia ũrĩa mararia, Akenya nĩ mamoĩ. Na ndĩraugire atĩrĩrĩ, Ngai nake nũ thiĩ na mbere na kwaria tũmeme-inĩ nake mũraia rĩ, thikũ ici mohĩgire ĩ, nĩwona maitũ maitũ ĩ harĩa na ikuru harĩa corai ũguo, ara ndĩrakwĩra aheaga summary we. She is going to 80 years, summary akũheaga ona ũkaigua nĩ agũ challenge ũrĩa kũrathiĩ na mbere, akwĩra kaũndũ ũtoĩ na akwĩra ĩhĩ tiguo kũhana, niĩ ndĩrakĩiguire. Ona rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, we ũrecia wĩ hana ũramũhe ũhoro, ũhoro nĩ ũmũkinyĩire. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe mararia maũndũ megiĩ gũcũgĩrĩra kũhũrana ithuĩ kwenyewe rĩ, kĩrĩma rĩ, andũ acio othe, Wanjikũ witũ, please mathikĩrĩrie no maige harĩa magĩrĩirwo kũigwo. Ũkathikĩrĩria mũndũ wega, wamũthikĩrĩria warĩkia rĩ, githĩ ndũkĩũĩ nũ. Hena andũ thaa ici mararia, he harĩa mageraga o thirikari-inĩ ĩno makaheo mbaca nginya ũmũthĩ, no nĩ acio rĩrĩ mathiĩ makĩrumanaga kĩrĩma-inĩ. Ithuĩ rĩ, twageria kũgucio mbara-inĩ ya the fourth rĩ, tũraregire, tũraugire oi oi oi, mwanjie kũikia kara he mũtongoria wa kana wa bũrũri. Kaĩ mũhana atĩa? Kuma tene Mũgĩkũyũ nĩ atũraga ahete gĩtĩo atongoria. Sure. One, mundu ukinyite gakiro ga gutuika mutongoria wa bururi ri, namba igiri ri, mundu mukuru gukira ri, na political experience ri, yeah, sure. That deserves respect. Tutingioya kahara ona ithuĩ ta DCP tũraugire mũtige hau mũtiume. Ũhoro wa mũtongoria wa bũrũri wa kana na ũhoro wa Jubilee nĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩ arugũririe ũrĩa kũrathire ira, reke kĩama gĩthiĩ gĩkeyethere. Ũrĩa icio ciothe cikwĩyethera macina, Wanjikũ nũ ũkamua atĩrĩrĩ, tondũ nũ wamuaga, nũ ũkamua atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũ nena kĩama kĩrĩkũ. Gĩka twĩ hamwe, ndĩrenda mbae nena kĩama kĩa DCP. Koguo mũtiraingĩrĩra siasa cia ciama. Tũtirenda ona hanini kũhũrithanio. Kũhakana ndoro. Kĩrĩa tũravoid rĩ, nĩ kamũhũrithanio gaka tũrenda tondũ he mũndũ ũcongereire. Ũngĩthoma link ĩrĩa Rinjiro arakiugire video nĩ ĩrathiũrũrũkĩte mũno. Ũrĩa Moi atendaga kũrũgama na 82. Kwaritũhĩte economy ĩgathũka kila kĩndũ akauga tũtirenda ũhoro wa Moi. Especially after repeal multipartyism. Rinjiro ũyũ ũrona haha. Rinjiro akĩmwĩra gũtirĩ. Ta tuhe ta thikũ igĩrĩ. Tũke tũkũhe formula. Tũkĩmwĩra gũtirĩ. Mathire magĩcaba poster cia Matiba. Ĩno government print ĩno. Ĩno na nginya mũndũ aragwetwo arĩ kuo rĩ wendo Wachirwo rĩ nĩ mũndũ tũĩ. Magĩceti poster cia Matiba. Thirikari rĩu ndĩrenda andũ mamenye na ihenya. Rĩu wega twĩ naguo nĩ rĩrĩ, bahati twĩ naguo nĩ rĩrĩ. Andũ arĩa me haha thirikari ĩno marenda gũtũmĩra script ya Moi ya hĩndĩ ĩrĩa. Lakini ũrogi wothe mũhĩthũku rĩ ndũcokagĩrwo. Nĩ ũthiraga hinya. Ũrogi wothe ũtũmĩkĩte rĩ, mbeũ icio rĩ nĩ cithiraga hinya. Thaa ici twenda kugĩrĩria, tũgakaugĩrĩria tene mĩaka ĩrĩ before gĩthurano. Nĩguo Wanjikũ amenyage atĩrĩrĩ, haha. Ũngĩona mũndũ wothe onani ndĩrorwo ta mũtongoria wa kĩrĩma. Ũmenye hau hatirĩ tondũ rĩrĩ ni ithuĩ tũratongoria gũkũ nĩguo nĩ tuonanaga ũguo ũrauga harĩa. Ũguo tũcaikie mũgatũngana mũndũ mũtikwaga kũgeithania. This time round, the power is going back to the people. Wanjikũ nĩ karora mbae ũrauga wĩ mũtongoria wa Naikuru ĩ ũrauga wenda kũrũgama gĩtĩ gĩa senator wĩ waumire kũ mĩgendere yaku ũtukũ na mũthenya rĩ ona ũngĩrota ũngĩrota na kĩ ũtukũ, you know, umĩte kũ. Andũ nĩ matũthome tene tene kahora kahora makamenya mũndũ ng'ania ai ai he kaũndũ na gũtirĩ time ya kwĩhitha. Leadership you cannot fake. No no ũthiĩ mĩeri ĩtatũ ĩna ũgathaka ndaci ũkarũga harĩa ũkarũga harĩa ũkoneka harĩa, but finally within 6 months nĩ ũkorwo wathomwo. Na nĩkĩo twĩna ihinda rĩega mĩeri mĩaka ĩno ĩrĩ gũthoma atongoria. So nguga atĩrĩrĩ tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ na kũingĩrĩra maũndũ mataratũkoniĩ. Ũguo nĩ kĩama kĩa Jubilee hena ingĩ ta 15. Actually we have like 50 parties cia Gĩkũyũ Gĩkũyũ-inĩ gũkũ mũrona nginya Mathari ĩtũtirĩ hamwe mwena wake Jubilee rĩ great part of opposition andũ matigĩtie maũndũ maingĩ. Nĩ tũthiĩ tũbangane tũthiĩ ground kũrĩa nĩguo tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũgũthiĩ kuma hau. That ũguo nĩguo tũrauga very particularly tũtikwenda gũtuĩka drone tũmaũndũ tũingĩ ũguo akauga ĩhĩ mũndũ ng'ania na andũ matiũkũ ũguo tũhaga gĩtĩo for the president rĩ. Waina itũngũrĩ ũmũthĩ niĩ ona niĩ ndiũĩ Gachagua. Nĩ first time mature makĩmũingata maugaga atĩrĩ ah nĩ hĩndĩ arokire nĩ first time MP. Ngai angĩkũigĩrĩra guoko ona mwendete gũkweheria you cannot succeed. Ũrĩa Gachagua athire agĩtuĩka nĩwe deputy president wa Kenya rĩ no augire no mwaka ũringe mĩaka 20 bunge nĩguo ũgatuĩka deputy. Nĩ twaugire ithuĩ. It happened. Na akĩnengerwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ quality ciake cia mobilization nĩguo. Nĩkĩo rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ruto ageria kũmũruta ona ageria kũmũingata akĩmwagithia title functionality yake ya gũtuĩka nĩ mũtongoria ĩyo yothe ĩkamuma thutha twakinya harĩa tũkinyĩte. Tũrabocirwo nĩ gũtinia thabarĩ ya mũrĩmo. Arĩ athiĩ 50 states, at least 30 states. 30 athiĩte 12 tu peke yake. Hena ingĩ ratigĩtie nuthu. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ maina ingĩona no Ngai nĩ akwambatĩria rĩ. There's nothing I can do about it. Nĩ tũke tũgũ support ũrĩa tũrorete na mbere kũrĩa tũthiĩte. Na gũtirĩ na ũru na mũndũ. Ndĩrakena mũno amwe ora acio ũragweta rĩ o ene maka-admit he mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmobilize andũ rĩ nĩ Gachagua. Nĩ mara-admit. No nĩ ngwete haha ngĩhĩtũka tondũ ndikwenda gũtĩtĩrithia andũ arĩa mararia mũno ũhoro wa andũ arĩa angĩ makĩmagwetaga mĩcare na njũrie tu andũ aitũ mũno a Mathĩra tondũ nĩ tũgĩkorwo nao. Mathĩra mũmbunge mheshimiwa arĩ mũmbunge wanyu once upon a time na arĩ mũtongoria wa Nyĩrĩ once upon a time tondũ kũu nĩkĩo kaunti yake. He is no longer there. Ti mũndũ wa Mathĩra na Nyĩrĩ. Tafadhali ndũĩ o mũndũ ũkoretwo handũ rĩ maina ta ũgĩkorwo wĩ gũkũ rĩ no rĩkorwo nĩ mwahetania na mũndũ barabara-inĩ haha ũkĩgeithia na mũndũ akaga gũkũgeithia back. Tũbibu tũtiagaga ĩ tondũ gũkũ nĩkuo gĩkoretwo. Rĩu rĩ reke tume hau tondũ ũkaigua mũndũ arakweta Rigathi tarĩ mũndũ wa tarĩ mũndũ wa mũrika. He is a national leader. Andũ nĩ maheana itĩo. Hatirĩ bata kũgwetaga mũndũ kuga ĩ ahana ahana o rũcinĩ na hwaĩ na kĩ gĩothe. Nĩ tũtige maũndũ macio mothe na please nyonge ndĩkĩrie ngiuga hau, please mũtongoria wa for the president ti chief wa Kiambu. You know, sorry mũno nĩ kuga no he mũmbunge ũraugire atĩ mwahutia Uhuru mwahutia Kiambu. Rĩu ndĩrakĩũria ningĩ kai maina twagĩcoka. And actually ta njĩra atĩrĩ, Kai twagĩcoka, kai twagĩcoka. Ta njĩra kai atĩrĩ. Twagĩcoka rĩu ningĩ gũtua mũndũ chief. Tondũ there is a ĩno nĩ debate yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo with a lot of sensitivity, tondũ atongoria arĩa twĩ nao mahota marenda gũtũhũrithania na regions. Just like what you've said, ndiathurire mũgathe Uhuru Kenyatta tondũ aumĩte Kiambu. That's true. I voted for him three times. Because he was Na nginya thaa ici angĩaria nĩ ndũgamaga gũthikĩrĩria, ti tondũ na njikaraga Kiambu, by the way. Koguo rĩ, ndĩna title ya Kiambu na ya Murang'a na ya Nairobi, but inyuĩ atongoria nĩ mũrenda gũtũgayũkania na mĩthingi ya Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ. Ĩkũmũ benefit na kĩ? Sometimes other leaders marokire kuga Kiambu ndĩrĩ central, tũmĩrwo na in a bigger way. In a bigger way. Hena mũndũ ũrokire, andũ angĩ marathire haha State House marauga no Kiambu nĩ twĩherie kuma Central Province. Rĩu rĩ, nĩ wega mũno ngũcoka niĩ harĩa njugire atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ndamũthaitha mũno, korwo ina matu na maitho na hakiri cia gũthuthuria maũndũ marĩa weka atĩa waigua na wona. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, we andũ arĩa marĩ State House nĩ andũ aigana? Tiũĩ, was it 1,000? I don't know, 200, 1,000, 2,000. Population ya Kiambu, the last time I checked, andũ agima arĩa maikia kura is about 1.2. Thaa ici nĩ megũkinya kĩndũ 1.7. Rĩu rĩ, ũngĩrora andũ arĩa marĩ harĩa rĩ na makĩnegene inegene rĩnene na ingĩ nĩ andũ athure. Ngũria atĩrĩrĩ, o hĩndĩ wathurwo nĩ hĩndĩ wohĩga wathurwo nĩ andũ hau ũgĩthiaga na tukutuk, ũgĩthiaga na nduthi na wathurwo rĩu no waneneha mũno ũthiage State House kuga nĩ twenda Kiambu yehere ũrĩtie ũ. You see, no rĩngĩ ta reke tũtige gũthiĩ mũno kĩrĩa ĩ tũthiĩ the bigger picture ya rĩrĩ, kwĩna andũ marenda kũgayania kĩrĩma. Nĩ ngũka hawa ĩ nyamũ yothe ya Kenya ng'ima twanjie na kĩrĩma. Hena andũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, narrative ya atĩ Mount Kenya nĩ ya kabira rĩ nĩ yakuire yageririo ĩkĩringa thĩ. Ĩyo nĩ narrative yanjĩrĩirio State House nĩ NIS. Narrative ya atĩ Gĩkũyũ Rigathĩ nĩwe woya anake mathi macina Maguna, macina Quickmart, macina Naivasha, Naivas kũrĩa Naivasha, macina maĩ mahiũ kuo kũu guothe, macina Java ya maĩ mahiũ macina rĩ, ĩyo yothe nĩ ĩrakuire. Ĩ atĩ nĩ karatabu gaikagio koneka kana nĩ gũcika nĩguo. Rĩu narrative ĩrĩa ĩho nĩ gũtinania Agĩkũyũ a Mount Kenya kuma Embu merigĩrie na Meru nĩguo aya angĩ a Kĩrĩnyaga maugio na ithuĩ rĩ Gĩkũyũ gitũ ti kĩrĩa kĩa Mũrang'a, ũguo. Rĩu rĩ, issue nĩ ya Kiambu rĩ ĩraborire flat nĩ nguo. As we speak, nĩ atongoria nini nĩ mathurwo nĩ maũhĩga mũno, sadly nĩ mohĩga matuĩka andũ ogĩ mũno gũthi kwaragĩrĩria ũrĩa. Imagine mũndũ tawe kana mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kĩno araigua ruo atĩa aigua atĩ he mũndũ athurire rĩu nĩ agĩa na mahinya maingĩ mũno Oh, yeah. magũthi kũmwarĩrĩria. But the point is, ũrikane ũrĩa njugire, ta nĩwona he mũbango ta Naikuru ĩrwo atĩrĩ, inyuĩ mwĩkĩ mũtirĩ kĩrĩma wanja kwĩrwo sisi nĩ ũiguĩte makĩaria atongoria athure nĩo marathiĩ njoro makauga na sisi, kuna watu hapa wako na ukabila. Andũ arĩa mathurire Ruto emu Kalenjin nĩ Gĩkũyũ kĩa Njoro na Moro na Naikuru. Na nĩ moi. Na nĩ moĩ no atongoria nĩo tondũ nĩ makĩũhĩga mũno kĩna mbia mũbuko cia 200 o weekend rĩ, nĩ moka kũmathomera atĩ nyinyi, kuna watu wa kabila. Ũrera ũ arĩa macakũrire Ruto atĩ nĩwe ũreta akabira makĩrwo atĩrĩrĩ, Nakuru si huko Central, tutiamenyete Nakuru is Nakuru, we know 80% 70% ya Nakuru rĩ nĩ Gĩkũyũ, 20% rĩ nĩ athoni aitũ, 10% rĩ other communities nĩguo. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, ti gũka gũtũthomera gũtirĩ kũndũ Mount Kenya ĩrathiĩ. And I can tell you today, Mũgĩkũyũ ekaga ũguo ĩ Maina amwe kaũndũ ona nĩ kwaritũha omĩrĩria Moi mĩaka 24 gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ. What you are going to see now nĩ 2002 mũtongoria ũrĩa tũgathura Maina ti mũndũ wĩna charisma ũrauga niĩ rĩ, ndĩna network Kenya ng'ima. No nĩ andũ moka mauge atĩrĩrĩ, gũtirĩ haha mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Hĩndĩ ya Matiba na Moi nĩ yarĩ na itekĩ. Na 92 na Matiba nao na Kibaki. 92, yes, 92. Na 92. 92. Ũmenye nĩ mũrona ndĩnja ya 202 na ya 92 kana no 202 mũrona mũhesh tondũ Hau no tũrĩ we have 92. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ aingĩ matirĩ mamenya ũrĩa gwathire 92. Andũ meciragia atĩrĩrĩ, Matiba athire agĩtuĩka so popular suddenly. Matiba arĩa support Kibaki. Tondu nĩ agĩthire akĩrwara. Right? No hĩndĩ ĩrĩa NIS yokire ĩkĩgũithia hau niho ngugaga ĩkĩruta poster hundreds and hundreds cia Matiba. Ĩgĩcoka ĩkĩoya andũ na mbathi ĩgĩtwara airport. Matiba agĩũka agĩkora andũ no the mena poster ciake. Agĩcoka makĩmobilize andũ othe Rift Valley. Makĩmũtũnga, makĩmwĩra ndĩrenda ũke. Akuirwo kuma haha, kuma haha junction ya haha gũthiĩ nginya Naikuru. Ai, rĩu athiĩ ground rĩ, akiuga let the people decide. In short, ndĩgĩte-inĩ. Hau niho Moi atonyeire. Ũngĩrora kura iria Kibaki aheirwo na kura iria Matiba aheirwo, hau niho Moi atonyeire. Now, 97 of course things happened. 97 ũrĩa gwathire rĩ, Matiba didn't vie. But opposition nyingĩ rĩ, kura cia Raila na cia Kibaki ciarĩ na cia Ngiru. No igua hĩndĩ ya Masaya Ngiru othe kura ciao ciarĩ mo. Rĩu thaa ici 02 cigĩkinya rĩ, andũ nĩ mahĩte makĩmenya gũkũ nĩ twathira. The moment ya 27 2002 whereby andũ megokorwo mahĩte mauge atĩrĩrĩ, it's not about me or the other person. Koguo point yakwa ya mbere kwikire nĩ atĩrĩrĩ, tũtigetĩkĩre ona hanini kũgayũkanio kura citũ, na reke hatirĩ apology tũrauga. Tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrenda kĩama domina, tũrenda ambunge aitũ na magavana in the official opposition. Ndauga official opposition nĩguo tondũ Karũa rĩ no official opposition. Yeah, opposition. Niĩ ndagweta andũ DCP, ndauga official opposition itũ rĩ, ithuĩ nĩ tũrenda ambunge arĩa aingĩ ta igana rĩa kĩndũ, magavana, maseneta, nĩguo tũhote rĩ, na ũthikĩrĩrie wega, tũtiũĩ ũrĩa gũkahana mbere-inĩ. 27 tũtiũĩ ũrĩa formation ĩgaikara. Kana tũkona gĩtia president kana kĩ maũndũ macio mothe. No kĩrĩa tũĩ gĩa sure nĩ atĩ twakorwo na thirikari ĩna akirisha itũ kũrĩa wa bunge, Council of Governors na senators mahote kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩrĩa twaga kĩa Mũgĩkũyũ thaa ici rĩ. Tũ nĩ twaga, nĩ twaga, nĩ twathĩna. Hau ndigũkũhenia. Thĩna ndĩtuona. Pending bills nĩ citũ nyingĩ na nĩ itikũrĩhwo. Mau Mau Road na njũĩ ciothe barabara cia gwitũ cia gũkũ Kongasis tithondeke. Barabara ya D366 ĩnyitanĩtie three sub counties ya na kũrĩa gwĩtagwo Rongai na Subukia na Bahati ĩna marima na tindĩkie kũrĩhwo. Kongasisi gũthiĩ all the way gũthiĩ ma gũthiĩ Njoro mĩtĩ mingi kũndũ gwĩtagwo Mau Narok gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Mauche kũnyitana na Bomet. Bara ĩyo ĩna marima already. Yatuĩkĩte nĩ gwakwo 2 years ago. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na mbia na andũ aitũ nĩo maraũmĩra. Andũ aitũ othe nĩ marutirwo kamĩtĩ ya chairman ya kamĩtĩ. Kamĩtĩ icio nĩ so powerful, cihana minister. Wĩ chairman wa kamĩtĩ nĩ ũkũhota kũ-influence. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Wĩna hinya mũingĩ mũno. Ciothe nĩ twatunyirwo, twĩna thĩna. Andũ aitũ ndamũria ũndũ ũmwe tu please. Mũndũ wothe ũreciria nĩ popular ground, ndamũthaitha. Kĩama kĩrĩa andũ marenda, thiĩ kĩama kĩu. Ũguo reke njokere rĩngĩ. Ũhũranagĩre rĩrĩ, ngona nomination atĩa. If you know you are a popular, reke ngũkwĩrwo mũndũ uge Mheshimiwa Rigathi ndangĩmĩki mistake kũheana tigiti kwĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ popular, tondũ of course nĩegũthiĩ kĩama kĩngĩ. Rĩu nĩ tũkũrucite iria tũrenda. So me maski one kũrĩa kũrĩa tũrenda. Ndiĩ ndĩra mũndũ andũ aitũ tonye kĩama kĩa DCP kĩrĩa andũ marauga atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ rĩ kĩama kĩrĩa tũrenda nĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩrauga Jubilee ndĩgathiĩ. Niĩ ndauga kĩama kĩngĩ nĩ cithi ciothe nĩ cithi ciarĩte raini kũu. Andũ nĩkĩ makamua kĩama kĩrĩa makenda. Ĩyo nĩyo point yakwa. No niĩ ndwĩkia kaũndũ kau ngiuga ũndũ ũmwe please, na twarĩrĩria haha. Na niĩ ndikwaria details tondũ maũndũ nĩ tũĩ maingĩ. Na ũndũ ndũkĩrĩkana mũthenya ũmwe. No nĩenda kuga ũndũ ũmwe tafadhali. Wanjikũ ũtũmenyerere mũno. Mũndũ wothe ũthiaga tũmeme-inĩ agĩkorogaga, akĩrumanaga, akĩrumaga atongoria arĩa angĩ. Mũndũ ũcio most likely ũngĩona kanyamũ karaina, karaina kana kwaria ũrĩa karabebetwo ũguo, kahana kanyoni wa mũthemba ng'ania, most likely nĩ kanyoni karĩkũ. Ũngĩona mũndũ ũreka ũguo, ndamwĩra oma oma, mũmenye mũndũ ũcio most likely he handũ ageraga, akaheo bahasha, oke akoroge ũhoro wa kĩrĩma. Ũguo ndamwĩra. Ũguo nĩguo kũhana. Koguo kwĩna mbeca ikoretwo maybe kwĩna mbia cirarutwo nĩ andũ makanjia gwetha andũ a kĩrĩma arĩa mangĩgũrĩka. Andũ mahana kũgũrũ, ũgathikĩrĩria, ũthikagĩrĩria mũndũ akĩaria, ũkona mũndũ ũcio ũrĩa ahana kũgũrũ. Nĩwona? Mũndũ hana tangĩthiĩ thiritũ na ngoma ũtukũ. You know? Ũguo, mũndũ ũngĩhana gũthiĩ ũregani-inĩ na mũndũ hana kũgũrũ. Rĩu andũ acio mekuo aingĩ mũno mathiũka gũkũ ũguo. Angĩ mokĩte kwĩririkania na Gachagua. Na matũmĩtwo na nja. Mũcara wĩ nja, no gũkũ nĩ kũraruta wĩra. Okay, ũtwarage maũndũ nja. Hĩndĩ ĩrĩa wagutũkirwo rĩ, wamenyeka nĩguo ũreka rĩ, ũkĩanjia gũthimĩrwo. Nĩwona? No nake mũnene rĩ, amwĩrĩte ona nyita mbeca ici rĩ, thiĩ ũkagũre kĩama. Thiĩ ũkagũre kĩama. Mheshimiwa akĩmwĩra thiĩ ũkagũre kĩama. Rĩu agĩkena mũno akĩmenya bas, ũyũ nĩ niĩ andipendete nani. Na tondũ mũcara wakwa nĩ kũrĩa rĩ, gĩkĩ gũkinyanĩria nginya mũthia, gũtirĩ kĩama gĩkoneka gĩa Gachagua. Nake Gachagua nũ? Akĩra mũndũ ũngĩ thiĩ ũregister kĩama. Rĩu ũyũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire makĩama nĩ kĩa register, wĩra wake kwanza nĩ wathira. Tondũ nĩkuo akĩrĩtwo. Ahinyĩrĩrie mũndũ ũyũ nginya mũico. Nĩkĩo wonaga mũndũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ no kwandĩka ũhoro wa mũnene. No, ndigagwo atĩrĩrĩ, tũgĩkorwo nawe haha wĩra-inĩ rĩ, ĩtwarie ũhoro wa mari. Na hatirĩ kĩndũ ndĩnakĩo kĩngĩ personal rĩ. Ndige wĩra gũkũ rĩ kana ũnjie ndũkũnyenda rĩ ndĩtira gĩgũcambia nja. Ĩhĩ ĩtwarie ũhoro wa ma. Nĩ wamenya he hĩndĩ mwĩtagwo atĩrĩ ũkiwachwo wachika. Ũngĩkorwo twĩ nawe hana hakiuma ũndũ ũngĩ rĩ batarĩ assuming nĩwe mũnene wakwa ndĩ gũkũ niĩ ũndĩhe nyamũ ciakwa marupurupu nĩguo ũndĩhe rĩ ĩndi kuga Ngai mbere na thiĩ na kũrĩa nyanjagie kwaria rĩrĩ kũrĩa kũrĩa ndĩ no gĩkorwo mũthenya ũraria ũhoro wa kameme ona kũu matihataga wega ona nyamũ cia macini ciao itikorwo cikĩonania wega cionanagia marurume rĩu rĩ he kuoneka rĩrĩ he kĩndũ watige he kawĩra ũtarĩkĩtie he kaũndũ we watũmĩtwo kuo ĩ kawĩra kau ndwarĩkĩtie nĩkĩo wĩna maũrũrũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya twakiuga atĩrĩrĩ ithuĩ ũcio ti wĩra witũ wa njikũ andũ ta acio wamona rĩ macanũke na ũkamenya ũcio ũhana ũna arĩa angĩ mũndũ nĩoka nĩ akĩaria ĩhĩ Matiang'i nĩwe president na ti ũru Matiang'i nĩwe president witũ aria rĩ nowe ataimĩte atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ wega wa kĩrĩma ti wega wa kĩrĩma na official position ataimĩte atĩrĩrĩ ndauga Matiang'i nĩwe president rĩ nĩngatuĩka running mate wa kĩrĩma nĩngatuĩka running mate wake kĩrĩma nĩkĩo rĩu motive ya gwaka Matiang'i rĩ na oke na kĩama fulani ti genuine ya ũrĩa tũgũteithĩka ta gĩkuũ nĩwe mwene rĩ agatuĩka kĩ na nĩ wakĩmenya nĩ akĩmenyerete gũtuĩka running mate nĩ ũndũ wa harĩa hangĩ harĩa haku kuretwo nĩ kiro na ĩmwe harĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Mudavadi nĩ wakĩona rĩu rĩ andũ aitũ canũkai andũ ta acio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka kũruma akiugaga atĩ ithuĩ hau ngũcokeria kĩrĩa ũririe atĩ mũndũ ta ũcio atĩ mheshimiwa Rigathĩ Gachagua mena thiritũ mũndũ ũrendaga kũragwo haha akiuma airport ũrendaga kũragwo rita ndarĩ mũcabara-inĩ ũcio mahiga agwagĩrwo tondũ nĩ aramenyeka ũyũ ũrĩa areka nĩ anjũĩ na nĩ oĩ mobilization o ũrĩa mobilizire against tũgĩcinda noguo arenda oragagwo no mũndũ nĩagoka kuga atĩrĩrĩ atĩ mena thiritũ twarie ũhoro wa maĩ mũndũ ta ũcio mwamuona tafadhali mwe muhuge na mumenye mundu na ungiona mundu oguo araria ri oguo ucio karia kiundu kiundu ri uguo riu andu ta acio ri tu ni ciana citu ri mu neguteo ndeguteo no mwigei handu ukamenya ucio game ino twina turathie ri mbara ino ya 027 ri ti uyu u nderikia mukamweheria mugathi na mbere na tuti na mundu na andu ni maroria ciuria nyingi ithuĩ tugite atiriri tutirĩ na thĩna na anything tũrĩa twerĩte Matiang'i nĩ rĩrĩ mũndũ wa Ngai onawe ũka metha-inĩ na ũrĩa gĩthabu gĩkĩ kĩrathiĩ rĩ nĩ kĩa 02 o mũndũ agathiĩ harĩa aumĩte agoka na indo metha igũ ũguo nĩguo twaproposĩte tũtirĩ na ũru no kwaria twaragia ũrĩa Karonjo arathiĩ na agatihũka kidogo nginya coast nĩguo haya na Tabea na Eugene tũmerĩte ikaria ikura cikũ kaunti cigana ũna iria ithano nĩguo tũgĩte atĩrĩrĩ mũndũ nake aguthũke na kũrĩa anyite Gĩthii Nyamira Migori Kisumu Siaya ciothe cia mwena ũrĩkũ ithatha o kĩrĩa kũhota rĩ aigĩrĩra nĩguo twaproposĩte no rĩu rĩ nĩ kũrathire ũrĩa kũrathire na mũndũ mothe rĩ tũrĩ gũkũ Kenya tũtikĩhũrana nĩ ũndũ ũrĩkũ no ti ũru andũ mamenye nĩ twaproposĩte kaũndũ karĩkũ gakuga atĩrĩrĩ gũthũka na kũrĩa ĩ 20% cia Njaruo rĩ 30% arĩa ma Gen Z na ma millennial arĩa mategũthiĩ mwena wa two term rĩ thiĩ ũtũrehere nĩguo twaproposĩte no rĩu rĩ kĩrĩa tũramakire rĩ andũ aya ndĩragweta rĩ erĩ rĩ nĩo maramũthiũrũrũkĩria ai twakiuga mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩrĩkia na aya nĩ ũrĩrĩkia kaĩ wagwa moko-inĩ mao kaĩ wagwa moko-inĩ maki mao rĩu rĩ ndĩrenda tũnyitane tondũ kwaranĩria nĩ kwega na kwaria ti gũtua cira no rĩu nĩ wega andũ manyite mbara ũrĩkũ aya erĩ tũrahana rĩ mahana kũgũrwo rĩ ũtukũ rĩ kĩ rĩothe rĩ mabacana kũrĩa rĩ gũka gũkũ mena personal interest ciao rĩ ũũ ndarĩkĩtie wĩra rĩ nĩkĩo atwikĩria mahiga o mũthenya rĩ ena unfinished business ya ũthuthuria ũrĩa information ĩrĩa endagia rĩ nĩ ũmanyita mũndũ ũyũ witũ tũrauga nĩ tũrenda na mamwĩra ndũgathiĩ kwanyu rera rĩera-inĩ haha nĩ tũgũkũhe kĩama ici already kura cia Mount Kenya rĩ hena andũ maretha thiĩ wethe iria gũtarĩ ũke metha igũ rĩu rĩ mathabu macio mothe nĩmo tũrauga however twakiuga atĩrĩ tũtirĩ na ũru tondũ thĩ rĩ gĩthomo tũkĩa rũciũ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maya mathiĩ na mbere. Thank you na nĩ ngwendaga ona ndeto icio gũkorwo ngĩenda kũimenya mũno na no tũgũkĩario na ngugĩte ngwendaga kuga tũhorerio mic hanini nĩgetha ũnjĩre kana hena possibility ya DCP kũrutania wĩra na UDA. Iga korona yũkona ũretikirie ũhoro ũcio atĩrĩrĩ mainona ũracokia ũroria kiuma maita merĩ no tegũteo nĩ gũcukagwo tegũteo na rĩu rĩ nĩ wega matukũ maya kũringana na taitũ ĩrĩa rĩ don't be fooled rĩ nĩ iratũma twende kwenjera kaũndũ gothe tũraigua na niĩ ngwĩciria ndamwĩra wega no atarĩria ndamwĩra wega na tondũ kĩmũtongoria wa national nyendaga kwaria ngakinyia hau andũ nĩ ũgĩ na gũtirĩ kĩndũ serious kengũire nona mũtongoria twĩ nake etĩkĩtie mobilization mũno ũngĩtũria kuma 2013 atũire igũrũ wa ngari kuma hĩndĩ oire deputy president o hĩndĩ ũkona nĩ ahũra karaundi nĩwona nginya akĩnja gwĩtwo tangata Norikana nĩ endete mũno gũthiĩ kũrĩ andũ. Angĩona mũndũ ũrathiĩ kũrĩ andũ agakora andũ 10,000 makaumĩra ũguo Kiambu Center, ũkona andũ 20,000 harĩa, gũtirĩ kĩndũ kĩnainagia president ũrĩa wĩho ta mũndũ ũkũhota gũthiĩ ground. Rĩu reke ngwĩre ũguo ũrĩa wonaga twathiĩ ũkona igũrũ ti kanitha harĩ ũguo atĩ raia ĩgoka hatarĩ ciringi ũmahete. Thaa ici nona arageria kũhũra andũ tũnyamũ-inĩ tũtũ tent-inĩ ũguo na no mũhaka marĩhe. Gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩria heho mũndũ ũyũ wĩho ta kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩkĩo ũrona any kind of propaganda na mũkũigua maũndũ mangĩ maritũ gũkĩra macio. Mũndũ akĩrutagwo ĩ kwathire kwahanaga ĩ mũndũ ahana gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũndũ Ngai ambarari ũcio nĩwe wĩho na Mũgĩkũyũ agũtua president. Reke ngwĩre gwatuĩka mũtongoria wa Gĩkũyũ kuma hĩndĩ ya Kibaki, ũririkane andũ masapotaga ũrĩa wĩho. Uhuru Muigai wa Kenyatta etirwo 07 akĩrwo ĩhĩ aca ĩhĩ ndũkũrũgama, thiĩ ũthondeke NDC ũendorse Kibaki. Nĩguo gwathire nake agĩũka agĩsupport mĩaka ikũ nĩguo. Thaa ici rĩ, ũrĩa wĩho mũtongoria wa political, the most senior political leader in Mount Kenya nĩ Rigathĩ wa Gachagua, twende kana tũtikende. Sorry mũno, ũrĩa ũngĩ rĩ, mathabu nĩ magire kũhĩa tondũ andũ arĩa mampiche Gachagua merĩte mũnene atĩrĩrĩ, merĩte president atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya kĩrĩa mena bata nakĩo nĩ gĩtĩ ti individual. Nĩguo mamũreplace. What you they didn't know, andũ maneanire Gachagua makĩra nĩ Gachagua maneana gwĩ thirikari. Nĩkĩo ndĩragwĩra atĩrĩrĩ, haha gũtirĩ kĩndũ guoya ũrĩa mũnene akorwo naguo ta mũndũ ũreka political mobilization, na hau nĩho Gachagua aramagũthĩra 9-0 nĩ ekũhota gũthiĩ kwĩ raia na akamarĩria. Koguo rĩ, maũndũ macio mothe hatirĩ ũndũ ta ũcio, no tũtigũtinda haha tũgĩũka gũcokia maũndũ ta macio. Menyai nũ ũraria nĩguo na rũciũ ũrĩa kaũndũ kangĩrĩ to mwaka tũke haha kwarĩrĩria. Ũcio mũmũikie nja ũguo ahana ũguo mũndũ wa kwĩyendera na nĩtwarĩkia na He kaũndũ kangĩ ngwenda kũmenya na reke tũbe twarie na mwĩroreri getha njũke harĩ we. Nĩguo. Na no ũnjĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya. Na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ngwĩraga mũgogo ũmwe ndũrĩ wahingĩrĩria iriũko. Na nĩ wega erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, kĩmwe gĩtirĩ kĩũraga nda. Ndũĩ thaa ici nĩ ciathirire nda, ndiũ ciana itũra nĩ ciarĩ kuo cioraga kanyita ũguo ndũngĩũragia na kĩara kĩmwe. Na ngwĩciria hau nĩho tũroka na tũkona thĩna na ũgwati wĩho wa hĩndĩ ĩrĩa andũ mategũkorwo marĩ hamwe, kĩrĩa gĩtũmaga maybe mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩe na ũmĩrĩru wa gũthiĩ nginya kũrĩa athiaga nĩ tondũ nĩonaga andũ a kũmũnyita moko kana mbaru hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũu. Na nĩ tũrona gathĩna gaka nĩ karoka na DCP na United Opposition nĩ tondũ atongoria nao nĩ mambĩrĩirie gũikanĩria mahiga, matiraria kĩmwe. Thĩinĩ wa Facebook na Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya. Thank you Patrick, nĩ ndakuona na andũ aingĩ mũno makĩria nĩ yakorwo yahiũka ũguo yora, no nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩ Style App nĩ tondũ no nyende nĩ ũkorwo ũgĩthondeka mbeca kana ũkorwo ũkĩgĩa na iheo ũkĩhũthĩra thimũ ĩyo yaku, to kũhũraga tu, to message, to TikTok, to WhatsApp. Gũtirĩ gweterera ndĩno ndĩrenda download Stahili app, wike cabe nini ukorwo ukiheo data na more internet, more life. Gutire gweterera na ndũrarĩhio oro na kĩ. Tũnyitane na endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, o atĩ wagũra kĩndũ ũkanengererio rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code ya Kameme o hau hau ũnengererio data batteries. Weka shopping ũranengererio cashback coupons oro hau o hau. It is that simple. Zawareka pap na Stahili app. Nĩ Stahili app ndĩrenda ũkorwo ũkĩiguithania nayo ũmũthĩ, ũkorwo ũgĩthondeka iheo, ũkorwo ũgĩthondeka thendi. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Dr. Bae na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũhoro marabanga kĩondo gĩkĩ maramba tondũ gĩtirĩ kĩrĩ oro harĩa rĩambĩro-inĩ nĩ maratwĩra ũhoro wĩgiĩ United Oppositions. Nĩ tũrona atongoria ao matiraikanĩria mahiga. Ndirĩ ndona Rigathĩ akĩhũra Matiang'i, ndirĩ ndona Matiang'i akĩhũra Rigathĩ kana akĩhũra Martha Karua. Na nĩ njĩrĩga kũigua mũcemanio Matiang'i athire akiuga angĩkorwo mũrecia nĩ tũkahũrana, ũgũkorwo nĩ mũraigĩrĩra bet, ũigĩrĩra ndũkaigĩrĩra mbeca nyingĩ, ngĩigĩrĩra tũnini. Niĩ ndauga kaba ingĩigĩrĩire nyingĩ tondũ ũrĩa ndĩrona maũndũ maikarĩte mwesh ndĩrona ta mĩario. Ũcio nĩguo thĩna ngĩkwĩra maitha, thĩna wa Kenya rĩrĩ mendete drama. Niĩ reke ngwĩre ndĩrakwĩra ciũria tũragio o mũthenya, ĩ kũrathire atĩa, tũ nĩkĩ rĩu niĩ ona wa mũcomba rĩu nĩkĩ nĩkĩ kai nĩkĩ nĩkĩ mũraikania igũrũ rĩu tũthire Ngwire Kenyans no mendete drama i. Uragithie handu kerwo ihi we twire no presidential candidate. Na ni miaka iri. Ciwa riu tungeja kwa announce presidential candidate thaa ici. Murona ta riu. Ukona polls. Andu mathire page-ini no ukuhota. Which is good for democracy tondu andu magetha utongoria. No andu matie kunyothera muno bara na kwa kuiguithania. Na ikio ndakwenda ne auga wega muno. Tutirenda maundu ta macio. Tutikagerie. Na ndamwira atirire he kaundu Justin araugire. Guku turari kwa matha. He kaundu Justin Muturi araugire, the former minister. Arauga atiriri mungikona umwe witu, I like that. Inyui mungikona uguo tuhana, muone umwe witu tahana gutumirwo ni uregani na ni thirikari tahana taragurwo ri mumugiririe. Araugire kaundu ga bata muno. Inyui ene mungikona tondu maundu maya ni maundu ma kwirorera. Uku ni urona mundu araria uria arauga uria maundu marathi na mbere tikatwiha muguo ukerorera ukona. So ta riu ri nie twarikia maundu twaria ira ri kuragithio wega hwaini ino message ya mucomba ni mumbunge witu na maimini andu ni makidiscuss gutuma kiria atongoria ndakirigwo atiriri kai gwathi atia niki o rimwe akagutha uyu akagutha uria niki njuge atiriri please areke ndaririe tondu he kamwe he maundu njui nie ati maire he maundu njui na nie nikio ndaugire Ngai andeithie ngoragwo national ngĩka maũndũ afternoon ngaikũrũka Naikuru ngaigua ũrĩa arauga ngacoka ngakorwo ngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndakũria atĩrĩrĩ nĩ agũthire kila mũndũ ndathomire post ĩyo maita merĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ kaĩ nĩ kĩhe kĩndũ gĩathiĩ na mbere. Reke njuge ũndũ ũmwe please, angĩkorwo wĩna maũndũ personal mũtarĩkanĩtie na mũndũ njarie tu kahora, angĩkorwo hena maũndũ reke ndige maũndũ makwa nawe Maina kũmatua national, maundu personal matigatuike national. Aiko he maundu hihi twahingacanire, aiko hihi niwendaga gutuika secretary general wa kiama hihi ugukire mari kana no wai na kiama giaku wendaga kwenderia kwenderia munene witu agitumire ari kio ri ukire mari ndugitie gutua maundu maku personal national. Na nie uria murugi na igua ndauga ndutige tu gabara gako kionire gaka ari ai gaka weri ti mundu ma kawaida. Na secondary nike ni wega njarie tondu na please ngiarie nie with all respect na kwinyihia kuingiri he kaundu njui gegie uteti na thirikari na leadership na wathani. Koguo ngiuga ri no ndari andu eri kana atatu tondu ni njiganite. Governance expert. Yeah, leadership and governance. Politics, leadership and governance and the same and the difference between the two. Then uria wokire ni riri kwa muhano hena andu matuire siasa-ini miaka 32 no matire mamenya utongoria na wathani. Utongoria na wathani kindu gitagwo wathani. Wathani Kenya exercise ni andu eri, governors and the president. Itagwo governance haria wina power ya influence maisha ma andu. Ungikorwo ma ndui umaikagia rui aikorwo ndui wathani. Wathani ri ukoraga system igithi na mbere ndungiuka umenje kumirengereka gatagati to ni gukuria system ndungiminina riu wonekaga we nduramenya kiambu kirarwo gitagwo thirikari ukaga githi mutioka andu hakuhi only 100 wakora andu million civil servants both in the county and the national government aruti a wira ĩrĩa kĩrĩ ministry ĩyo milioni ĩno wakora andu mohĩgĩire maũndũ mothe nĩ moĩ damu yakagwo rĩ na damu ĩyo kana no yakĩke wakĩririkana iria 101 nĩwaririkana nĩwaciona handũ nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ mũtiga mũtige matugire makambia gũtirĩ wewe nĩ mĩaka ĩtatũ twĩ mwaka wa kanani ine andũ acio mena madocument matũrĩ mekĩte ũthuthuria wa thamaki ũndũ wothe wĩgiĩ iganda ũndũ wothe wĩgiĩ sports academy ũgima wa mwĩrĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩkũ ũkũruta wĩra gĩthomo rĩu rĩ nĩwoka no tondũ wĩ nĩ siasa kĩongo gĩaku nĩ PR rĩ na maheni na kwaria maũndũ maingĩ rĩ ũgoka ũkanjia kwaria maũndũ maku ma collapse one by one like the house of cards ciothe gũ collapse maca magĩthomo nyamũ cia herbu ciragwa ciothe gwĩkinya August next year gĩkuũ gĩothe ceremony ya mathiko ĩtũmĩke burial ceremony yothe nyamũ ciothe nĩ ciakua ku nĩkĩ tondũ ndũrĩ mũhĩgĩrĩru na wathani na ũtongoria wa bũrũri kũhĩgĩrĩra gũtũra mĩaka 30 na gũkũ ĩka siasa is different. Na nĩkĩonaga mũndũ ũgwĩtwo Plato akĩaria ũhoro wa ũthirikari cio nĩ nyamũ twathomire political science na government, politics and government. Andũ gũtuĩkaga atĩ ũtongoria nĩ kĩheo Ngai ahete andũ anini mũno. Kenya njĩrĩrie hau rĩu twaria rĩu tiga rĩu modern those days andũ arĩa manjĩrĩirie studies of politics and government tu nĩ andũ anini mũno Ngai akwahete kĩheo kĩu rĩ matwaragwo a long process over 10 years magathomithio ithomo ciĩgiĩ philosophy na government ithomo icio cia Athens na kũrĩa Greece magathomithio nginya hakoneka no ũra qualify. Ũcio nĩ watuĩka mũtongoria. Okay. Ũmũthĩ nĩ mũndũ athiĩ hau ahande matharũ hau ũguo auge anga anga nyamũ iria ekĩte na kũu ũguo, gũtirĩ kĩndũ athomete gĩa thirikari. Okay. Ona mũndũ agĩtuĩka veterinary rĩ, ndagĩthomaga ũhoro wa ng'ombe. Mũndũ agĩtuĩka ndagĩtarĩ rĩ, kana ECD teacher, ECD teacher ũthiaga certificate ũgathomera gũthomithia ciana, na nĩ ciana nini nĩguo. But you see, we have that problem. Koguo rĩ, nguga atĩrĩrĩ, ngũcoka he atuma maina itũ, no maka twĩmenyerere mũno ũrĩa gũgũikara na tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ kidogo, reke tũhingũke hanini. Mũndũ ũguo nĩarenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, ta mũri ũtũire kũ mĩaka ta 20, Okay. mĩaka 10 rĩ, nĩkĩ we waneka tũgeciria no wĩke atĩa? No Na njoke njuge ha njokere, nĩ tũrakizwo mũno ta DCP atĩ tũrauga mũndũ wothe wa DCP no mwaka athurwo. No ke clarify, Yeah. amba ũthiĩ ũmenye kana nĩ ũgũthura Mbae. No ndakwĩra Mbae rĩ, nake rĩ, nĩ athiĩ akorwo kĩama kĩrĩa andũ marenda. Ndĩratũrikanĩre. First of all, Na korwo ti kĩa to kĩama. Good. You know, Hau nĩho njugire, Eh. ndauga mũndũ kwanja niĩ rĩ, na ũrĩa wothe njũĩ na mathabu marĩa mothe njĩkĩte rĩ, na ngĩmenya ũrĩa gwathire na kĩ rĩ, ngĩmenya aca, andũ aitũ matikũrĩa thĩna ndĩ gũkũ. Reke thiĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ aitũ gĩũthiĩ gĩkĩ tũnĩkĩharagana rĩ, niĩ ndĩ haha nĩguo, na tũgĩũka tũgĩthondeka kĩama na mũnene, na nĩkĩo ndĩ haha niĩ njugaga wĩra wakwa nĩ gũka, tondũ I've studied ũhoro wa ũkinyanĩria, political communication, kũmenyithagia andũ, andũ aitũ twĩ haha, mathĩna nĩ maya, twĩ hamwe o mũthenya, kũmahe hinya na kũmomĩrĩria. Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa seneta Naikuru, niĩ ndĩrerire andũ aca aca, ambai mũthimo o mũndũ ndĩmũragia ũrathura nĩkĩ. Niĩ mwene he itũmi ithatũ niĩ, tondũ rĩrĩ tia kũhe atĩ tondũ ndĩna Gachagua, tondũ ndĩna Kimemba nĩguo, tondũ nĩnjaragia mũno matithi-inĩ, korwo na itũmi ithatũ atĩrĩ, Mbae rĩ, aneka kĩna Naikuru, angĩthiĩ kũrĩa rĩ, nĩweke nĩwe warĩ wa mĩswada ĩrĩa mĩingĩ ndahĩtũkire Naikuru, nĩ ndarĩ namba ĩmwe, ngĩtuĩka voted the best performing MCA in Kenya. Koguo Mbae rĩ, harĩa rĩ, na ũrĩa hana rĩ, na hakiri rĩ, ĩtondũ Senate nĩ hakiri. Ũndũ wa Ngai, angĩkorwo Ngai no akũime mbeca, akũime mwĩrĩ mũnene, no angĩkũima hakiri no wathira. Ũngĩhota gũteta ũkirĩte, rĩu ngĩra andũ atĩrĩrĩ, atĩrĩ Na maitha. kũrĩa gũtiendaga gũthiĩ gũkirwo tondũ nĩ ũthiĩ ũrute Niĩ wĩra. rekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie wega. Please. Mũndũ wothe ũtangĩhota kwaria, ũcio reke mũhingũrĩre kambuni ya thimiti kana mbaũ. Mũndũ wothe ũrenda gũtonga, maina ũthikĩrĩrie wega, tondũ kende heage andũ ũhoro ĩ, nĩ ngamĩra nĩ ndamaheaga ũhoro. Ũteti no tũngũria ti ũhoro wa gũthiĩ gũtonga. Angĩkorwo ũrathiĩ hau nĩguo nawe ũthondeke mbeca ta gavana ũrĩa ũrarĩ ho, ta MC ũrĩa ũrarĩ ho, ta MP, ndakwĩra gĩgũkũrũmana. Ona wathiĩ woya mbia ũnengere arĩa atumia, mĩeri 3 ĩgĩthira ĩyo ndora njara, ũkaigua tu thakame nĩ ciaregana yaku na arĩa ahũri a kura, ũkũbambana mĩaka 4 na nĩ wathira. Na reke ngwĩre, ona ũgima wa mwĩrĩ, ona muoyo ũrĩa Ngai akũhete gũkũ thĩ nĩ ũgũthirathira. Mahesh tũgĩũka hau na nĩgetha twĩrĩgĩre he mũndũ wa thogothatha, tondũ rĩu anja- Nĩ marũgarũkia tha, nĩ director ũcio. Nĩ thaa imwe nditiamereke aroria thaa yakwa. You know, ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, na nĩ support mĩario ĩraririo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa wathire 2022. Ndĩ wa single mother, niĩ nĩ mũĩ atĩ anga nĩ ndahũrĩtwo, anga kũ, anga niĩ nĩ mũĩ menagĩrwo kũhorera gwakwa, ndirĩ bagabaga. Andũ nĩ mathurirwo na tha nyingĩ, na mũno makĩria ti andũ mathurirwo nĩ kĩama gĩathurirwo. That is it. You see, tũtingĩenda gũcokera mahĩtia macio mũhecimiwa, atĩ nĩ tondũ nĩ ndagũthwo rũri rwa ĩtagwo PLP ya Martha Karua. Tondũ ndagũthwo PLP rĩ, rĩu ndienda kũhũthĩra mũno DCP tondũ you know, nĩ tondũ ndiũĩ kũrĩa mbara irauma. No tondũ nĩ ndahũrwo rũri rũna rĩ, tondũ nĩ ndahũrwo rũri rwa PLP rĩ, automatically nĩ ndathurwo. Tondũ nĩ ndoneka na Rigathĩ wa Gachagua mũcemanio rĩ, ai kĩharo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩona gĩtĩ kana Nairobi. You know, tũgwĩka atĩa hau nĩgetha tũtigacokere mahĩtia marĩa tũrekire? Ngũrĩkĩria hau njuge atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũno woria kĩũria kĩega, reke tũcire tondũ twĩna time ya gũcira. Tauga atĩrĩrĩ, please amba ũrore mũndũ kĩũmbe. Niĩ ndirenda ũhoro wa sympathy, reke ngwĩre, ũngĩkenda mũtino wa gũthurwo, wathurwo na sympathy, andũ acio makũhe sympathy magũkoroga wiki ya mbere ya kerĩ. Haiya, o ũyũ tuoya thaa ici akĩendia mboga, ningĩ nĩ anjia ngari nĩ aruta kũ? Atĩ boda boda. Ngari nĩ agĩa, ndaroneka, kĩ gĩothe, nĩ atuĩka busy, atĩ ndegũka mathiko, tondũ anga e mbunge. Nĩguo, reke ngwĩre, amba ũrore mũndũ. Warora mũndũ na njokere rĩngĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ athiĩ kĩama tondũ kwĩna movement ĩho, ngũrie ũndũ ũmwe. Na tũcokere haha wega, kaĩ ndĩ wĩra wa njikũ, kaĩ ndĩmwĩra andũ aitũ, oi, harĩa tũrorete rĩ, harĩa twathire ũguo tũtarĩ na nginya kĩama. Kwa nginya kĩama ĩ, Atĩ mũrumo ũmwe wekwo rĩ, andũ othe mareciria ũndũ ũmwe. Mũtingĩkorwo na njarie ũhoro wa ma, mũngĩkorwo na mabunge aitũ haha 100 o hena ciama 30 tiguo kwa mũhano iria cia Mount Kenya. O mũmbunge o kĩama gĩkorwo na mbunge ĩrĩa mwatukana hau, nĩ mũgagĩthiĩ kũrĩa mbunge mũrĩ na mũgambo ũmwe. O mũndũ othe akorwo kĩmenyi. Tũrenda andũ mena hakiri imwe, matonye thikĩrĩria wega wega. Niĩ ndathurwo mũtingĩingĩra coalition tondũ ta rĩu rĩ ndĩraigua opposition ĩkĩagĩria atĩrĩrĩ mahinda maingĩ nĩ united opposition, of course nĩ makũgĩa na coalition. Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrwo kwĩna rĩciria rĩa atĩrĩrĩ Mheshimiwa Mbae, can we have a coalition thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma tondũ kwĩna ciama nyingĩ? First of all tũtanathiĩ national kũgĩa na coalition rĩ, can we have a coalition thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ? Ngũrĩa tũgwĩka githĩ niĩ ndirĩ mwandĩki wa mĩbango, karĩ mĩbango ĩrĩa tũbangaga nĩ agũthiĩ gũ-polarize kĩama kĩa DCP. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ oke mwandĩki wa mĩbango wa kĩama kĩngĩ tũcemanie ngra. Rĩu niĩ ndingĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa kĩama kĩngĩ haha. Ĩhĩ, niĩ ndingĩũka kwarĩrĩria kĩama kĩngĩ. Niĩ ndaumire thirikari ngĩmenyaga ndathiĩ kũnyita mwoko Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ekirwo tondũ ndarĩ thirikari. Nĩ ndamenyaga ũrĩa ageragia gwĩka na ũrĩa ahĩngĩcagwo. Na ndamũkoria kiugo kĩa mbere ndamũria mũnene ndũrĩ wika. Ti maragwetha we ũre magũtindĩkĩrĩrie ũtokomee na kũrĩa ithuĩ aya. O ũguo ndanderivaga kũrĩa ndoka kũ deliver one term. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, mũndũ ũngĩ gĩũke endie kĩama gĩake my brother, tũcemanie ground ona 22 gũtiarĩ ciama. Ciama ciarĩ nyingĩ. Kwarĩ na CCK, kwarĩ na gĩkĩ kĩa ũrĩa kĩa Tujibebe, kwarĩ na TPS, kwarĩ na kĩrĩa na nyamũ nyingĩ ciama hakuhĩ 30 ciarũgamĩtie andũ nginya Farmers Party. Tũrauga atĩrĩrĩ, leke Wanjikũ amue nĩ kĩama kĩrĩkũ agacagũra atongoria ako nakĩo. Nao atongoria arĩa ega rĩ, nĩ mathiĩ kĩama kĩrĩa Wanjikũ arenda. Andũ aingĩ nĩ mahũrire thimũ makanjĩra, he mbae ndĩrathire thoko ĩ, nderwo rĩu rĩ, niĩ no makanjethe kĩama kĩa DCP. Nĩ Wanjikũ auga ti niĩ. Koguo rĩ, leke niĩ wĩra wakwa nĩ gũ-popularize kĩama kĩa DCP the whole country, kuma haha nginya abroad. Ta bonyitĩre haha nĩgetha tuone tũrĩheo mahinda mangĩ tũke twarie. Ta mere matigwo na wega. Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, mathaa nĩ mathiĩ ũguo, kwaranĩria nĩ kwega, no mũhaka tũgacirangaga. Niĩ nguga atĩrĩ andũ aitũ twĩna time ĩho ya kũrora ũrĩa ũtongoria ũgũikara na mbere. Ngai nĩ atũteithirie, nĩ twaugire nĩ twahĩngĩcirwo nĩ ũndũ wa kĩama, Ngai nĩ atũteithirie twĩna kĩama kĩa DCP. Rĩu nĩ twethe atongoria ega arĩa magathiĩ mbunge kuma MCA nginya women rep, nginya senator, nginya governors, matũrũgamĩrĩre nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa ĩ harĩa mbere. Asante sana. Thank you, nĩ wega. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Asante. Na thengio nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkaga rĩrĩa twagwĩta. Na nĩgetha twaranĩrie na twarĩrĩrie mũingĩ na mũndũ. Rĩu next time tũkuonana Mũhesh, tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma ũhana atĩa. Na nĩ wega na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa inyuĩ atongoria kũmenya Wanjikũ ena mũgambo mũno. Ndagaikio nja na ndagathinĩkanio. Thank you mũno makĩria. Thank you tumana Mheshimiwa Ndagĩtarĩ Mbae kuma county ya Nakuru arũgama seneta kũu kĩama-inĩ kĩa DCP gatagatĩ no ũmũthĩ tũkũmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ United Opposition nĩ tondũ no nginya tũranie tũgũthiĩ atĩa nĩ tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Ndĩrenda nawe ũkĩambĩrĩria mũthenya kana o rĩndũ wambĩrĩirie ũthiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka mwathani, ndũgakue ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo, mamwe no ũmacũthĩrĩrie ũguo makũrithie hinya, no mwĩhokie Ngai ũcio gũtirĩ hĩndĩ agaconoka. Niĩ ndagũtigĩra Ngai mahinda marĩa tũkuonana rĩngĩ kwa hinya wa nyene. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Mũtũri mũno ndagaga, no ũmenye ndũgacerage na wa ũiru nĩ tondũ mũcari ũngĩ ndakĩrĩ ya mwaga, no nake wa ũiru ndarĩ agiria wakĩo agĩe na indo ciake. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi. Na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Our future light on the African sky. We in all the kingdoms fall, right.